Mũgithi wĩna ũrĩrĩ. Ĩĩ, kũrĩa nĩ bũrũri mũkũrũ. Kana tweterere rĩrĩ, kana tweterere wa rũciũ bullet wa gũthiĩ na mathaa 6 wa mũthenya. Niĩ ngakiuga atĩ kaba ũyũ wa mũthenya ĩ. Wanyita? Kaba ũrĩa wa mũthenya, tondũ nĩ tũgathiĩ tũkĩyonagĩra maũndũ. Ũkĩroragĩra gũkũ kũu. Nake Wanjirũ tondũ nĩ anogetio nĩ kũndũ kũu nĩ ararire akĩigua heho mũno rĩ. Niĩ itakĩrĩ ndaheha ndina. Na Wanjirũ nĩ anjĩrire nĩ hehu. Nĩguo Wanjirũ. Ndera ngũgĩ Hangzhou. Mũndũ ahehaga nginya ndina. Ndirĩ ndaheha ndina. Na ndakwĩra hĩndĩ ĩyo nĩ ndaheire. Hangzhou heho tondũ igue twacoka nĩkĩ ĩtarĩ heho. Kwĩ ũndũ twĩhũgũranagĩra ũguo. Ngĩigua hehete nake. Kũrĩa andũ mahikanĩtie no nginya manyitane methe rugarĩ. Tũroneka. Tũroneka. Rĩu rĩ. Rĩu nĩ igua mũtumia wake nĩwe twaneagwo mũno, twambe rĩu tũthome kũu maũndũ ma thoko, mũndũ ũkwenda thimũ, maũndũ ma nguo, nĩgetha mũrage marĩkĩrĩria maũndũ mao rĩ tũhote gũcera. Rĩu nĩ twaceragio nĩ mwandamu wetagwo Cirũ, magĩgĩtũngana na Wanjirũ wakwa. Arabu nĩ ithuĩ twambaga gũgũthima. Mũka mũndũ nĩ mũgeni, tũkĩamba tũkĩmũthima, tũgũthimaga na tugo twĩrĩ twa ndeto cia waganu cia njohi nĩguo kana nĩ wĩkaga atĩa. Mũmenye nĩ wa mwena ũrĩkũ. Ĩĩ, gwĩtagwo gũikia dipstick. Ah, tũkĩmenya nĩ mũndũ mũremi ta ithuĩ nĩ ithuĩ acio. Mũirĩtu ũcio angĩruta wĩira nĩ ainũkire e mũnogu, ndarĩ aheo ndeto iria twamũheire mũthenya wa mbere. Mũkĩmũhe ndeto nginya akĩigua nĩ mũhe ndeto. Twamũheire ndeto agĩcuga ũcio. Rĩu ningĩ hwainĩ tũkĩmwĩra ithuĩ nĩ tũkĩringaga kĩndũ, tũtware handũ tũngĩringa We nĩ kĩndũ. Mũringi. He tukihura njohi pu, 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 pu. Abu no Mũrage matirĩ maroka. Pu, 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 Mũrage we pu, nĩ aranyua? pu, pu, pu. Ndangĩnyua Mũrage. Rĩu twanyuaga atarĩ aroka. Tu, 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 tu. Rũciũ gũka tuĩke tũrokĩra thaa 2. Ithuĩ na Wanjirũ mathaa ma Kenya tũrĩ tũrama adapt. Rĩu Mũrage agĩthiĩte mbere. Na Wanjirũ tũkeigua 8. Ndeto njega kũrĩ we mwĩroreri wa Ngũgũ wa Karanja MCTV atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie wĩra wa gũkorwo tũkĩmemerekia, rĩu tũranina mĩaka 5 kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie gũkorwo tũkĩhutia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteka. Nĩ twakĩire andũ manyũmba, makĩria andũ 65, tũkamakĩra nyũmba na tũkamahe indo cia nyũmba, nayo mĩtũrĩre yao ĩgathiĩ na mbere gũkorwo ĩgĩcenjia. Nĩ tũhete andũ aingĩ mũno irio, kwĩna andũ aingĩ mũno tũcereire na tũgacenjeria mĩtũrĩre, na nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu ũguo rĩu nĩ tũrakũngũĩra mĩaka 5 kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie gũkorwo tũkĩmemerekia. Niĩ nani Ngũgĩ wa Karanja ngakorwo ngĩkũngũĩra mĩaka 15 kuma hĩndĩ ĩrĩa ndambĩrĩirie gũkorwo ngĩmemerekia. Angĩkorwo twenda gũtuĩkĩra kĩrathimo, angĩkorwo wĩ mwa fan of the Mũrĩo family, nĩ ngwenda gũkũnyita ũgeni mweri 30 mweri wa November kũrĩa Ihũra Stadium kwambĩrĩria thaa 6 cia mũthenya nginyagia thinacara cia hwainĩ, tũkĩnyitane all the Mũrĩo family, tũgakorwo tũkĩnyitanĩra kũu mũthenya ũcio mũkeyumĩria kanini na kanene nĩgetha maũndũ mothe makahanĩka wega nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Mwathani. Nĩ Ngai ũtũrutĩte kũrĩa guothe atũrutĩte, nĩwe ũtũrũgamĩtie, nĩwe ũtũkinyĩtie haha, tũgatũngana tũkũngũĩre mawĩko make. Karibu sana. Nĩ ndakũgeithia mũrori wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ kũgacĩra ũragacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ, maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njetagwo Ngũgũ wa Karanja MC Mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũra, nyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia Modern Furniture Pacific mwena wa Ruiru. Kũndũ gũkũ nĩ kwega mũno, gĩũka ũhurũke, wone, ũgũre gĩtanda, ũgũre itĩ na ũgũre indo ciothe cia mĩrĩga yothe, na nĩ kũndũ kwega na nĩ ũrĩũka wone maũndũ marĩa mothe tũkwĩraga. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtaara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makoragwo makĩra thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo The Mũrĩo Family, the only family with positive vibes. Tũheaga mũndũ mweke wa kwĩyaria, kwĩitũrũra, na mũndũ akeana rũgano rwake kũringana na ũrĩa angĩona kwa na nĩ tũcokagia ngatho nĩ tondũ wa wendo waku. Nĩ ngwenda kũnyita ũgeni andũ othe a The Mũrĩo Family Sunday ĩno ya mweri 30. Ithuothe tũrarũrũngana ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia Ihũra Stadium tũgĩkũngũĩra mĩaka 5 kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie family ĩno, na ngakũnyita ũgeni mũndũ wothe ũratwĩrora wĩ gũkũ Kenya na kũrĩa guothe. Members of The Mũrĩo Family, let us participate. Mũndũ wĩ Kenya, angĩkorwo nĩ ũka gũkinyia ihũra nĩ ũgekinyia, mũndũ wĩ nja ya bũrũri na angĩkorwo nĩ ũkenda gũtũ support in all the ways, namba citũ tũraciĩkĩra hau ũguo, support na Yothe nigetha maundu mothe matuike ma gukorwo makigacira. No no wega ngũrikanie gũkũ kwa Modern Furniture Pacific, no ũgũre gĩtanda, no ũgũre gĩtĩ, na no ũgũre metha. Na wagũra gĩtanda, twakwenderia nginya mattress, tũgakwenderia nginya even duvet. Indo maũndũ mothe woka gũkũ nĩ maũndũ sorted. Mahũre thimũ icio cirahĩtũka thĩinĩ wa screen yaku nĩgetha ũke ũgũre indo icio tũkwĩraga, na maũndũ mothe maku nĩ megũkorwo me mega. Na tũcokagia ngatho cia manyamũ nĩ tondũ wa wendo waku. No wega ngũrikanie atĩ wĩ hau angĩkorwo nĩ ũkwenda gwakĩrwo mũciĩ, wathiĩ kwĩ andũ metagwo Promito Limited, marakwenda ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra na mũciĩ. Wathiĩ kũu ũguo ũrabatara 30%, Rĩu 30% ya mbeca na twa offer 70% ici ingĩ ũrĩhage oro kahora oro kahora. Wĩ hau na nĩ ũkwenda gwaka mũciĩ, ĩtĩkĩra gũteng'era ĩmwe kwa ĩmwe gwa Promito nĩgetha magwakĩre mũciĩ, nĩgetha wĩgĩre na mũciĩ. Na wegĩra na mũciĩ, maũndũ maku mothe makorwo me mega, ũrĩhage oro kahora oro kahora. Gacokia ngatho gakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ wega. Thank you very much, asante sana. Hey, kaĩ woka ũhana atĩa? Ndĩ mũnjeci nguo cia China. Rĩu marore nĩ maronire bagi ĩrĩa ndĩrokire nayo. Ndĩranyitithani nguo cia China kuma rĩu nginya tarĩki 25 December, nguo njerũ njerũ. Gũtirĩ nĩ ũgacokera nguo. Ciakwa ngũrũ nĩ heanĩte ciothe. Nĩwona mũtumia wakwa kũhanaga ina. Ĩĩ, ah, ndamuona e mũthaka ĩ. Ina karĩa gathakaga The Promise. Ona figa nĩ nĩroneka wega. Na nĩ tũtiĩrĩgaine nĩ hĩndĩ tuonana. Twacukire airport o kaiyũ nako akagaĩre andũ ao indo ciao. Rĩu rĩ mũgacokanwo rĩ? Rĩu nĩ ta ũguo ndona e mũthaka rĩ. Na ndona ta ndĩrara gwake. Wanjirũ, nalala wapi? Eh, onake nĩ amicĩte. Rĩu ngũgĩ tũtirĩ twaikarani na Wanjirũ ihinda rĩraihu ũguo. Ĩĩ, nĩkĩ? Ta rĩrĩa tũraikaranirie. Tondũ ũigua ona ũigua nĩ tũikaranagia rĩ, nĩ thikũ igĩrĩ ithatũ tũkanogania ngamba kũguthũka. Rĩu no anyita rita rĩrĩ nĩ tũraikarire wiki na ona tũreroranagia Ngai tũtikũhĩtania. A record 10 days ciarĩ thikũ 11. Ĩĩ. Nginya gũkĩrĩ handũ twahĩtanĩtie tũkĩona ningĩ tũtikũkĩhĩtanĩria ciaina, mũndũ nĩ ekwaga wa kwaria nake. Twĩ kũndũ gwetagwo Hangzhou. Hanzu. Hangzhou rĩ, twacokaga rĩu kũndũ gwĩtagwo Guangzhou. Guangzhou. Rĩu mũnene agĩũka agĩtũria atĩrĩ, mũrona tũcoke atĩa? Tondũ nĩ twakorire kwĩna heho mũno, tũkĩona gũtingĩhoteteka. Rĩu mũnene atũragia atĩrĩ, mũkuona tũcoke atĩa? Hena mũgithi ũroneka thaa ici wa mathaa 10 na kĩndũ, no nĩ ũrĩ ũrĩrĩ. Okay. Mũgithi wĩna ũrĩrĩ? Ĩĩ, kũrĩa nĩ bũrũri mũkũrũ. Kana tweterere rĩrĩ, kana tweterere wa rũciũ bullet wa gũthiĩ na mathaa 6 wa mũthenya. Niĩ ngakiuga atĩrĩ, kaba ũyũ wa mũthenya ĩ. Wanyita? Kaba ũrĩa wa mũthenya, tondũ nĩ tũgathiĩ tũkĩonagĩra maũndũ. Ũkĩroragĩra gũkũ kũu. Nake Wanjirũ tondũ nĩ anogetio nĩ kũndũ kũu, nĩ ararire akĩigua heho mũno rĩ. Niĩ itakĩrĩ ndaheha ndina. Na Wanjirũ nĩ anjĩrie nĩ hehu. Nĩguo Wanjirũ. Ndera ngũgĩ Hangzhou. Mũndũ ahehaga nginya ndina. Ndirĩ ndaheha ndina. Na ndakwĩra hĩndĩ ĩyo nĩ ndaheire. Hangzhou heho tondũ igue twacoka nĩkĩ ĩtarĩ heho. Kwĩ ũndũ twĩhũgũranagĩra ũguo. Ngĩigua hehete nake. Kũrĩa andũ mahikanĩtie no nginya manyitane methe rugarĩ. Ah, tũroneka. Tũroneka. Rĩu rĩ. Rĩu nĩ igua wendaga tũcoke na wa hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo. Na niĩ ndĩrenda wa rũciũ. Rĩu nĩ twoheranire ta tũgũcongoira na mũrage atwĩroreire ũguo. Ona na mũhĩtanagia. Ngĩmwĩra rĩu twoiga niĩ nĩ ndahĩtũkia nĩ wa rũciũ mũthenya. Tũrokĩte kuona maũndũ. Rĩu twĩ wa mũthenya njĩraga atĩrĩrĩ. Ah, nĩwona nĩ wana ndĩrarĩ naguo naguo mũgithi ũyũ mũthaka. No rĩu kĩndũ kĩngĩ kĩa mũnogagia rĩ, China rĩ, kũndũ guothe nĩ kũnungaga thigara. Waingĩra lift ĩranunga thigara Kaĩ tondũ andũ arĩa marĩa nĩ thigara? agucia thigara mũno. Gũtirĩ bũrũri thĩinĩ wa thĩ ngũgĩ ũgucagio thigara gũkĩra bũrũri wa China. Thĩinĩ wa andũ 10, andũ 9 nĩ magucagia thigara Ũmwe nowe China. ũtagucagio. Kaĩ gũtarĩ ahunjia kũu? Onao nĩ magucagia. Mationaga tarĩ ũru. Ngai ndũkandirikanie cia mũrata wakwa. Atĩrĩrĩ. Wagweta ahunjia ndaririkana mũrata wakwa ĩ. He mũrata ũhũrĩire ũmũthĩ. Anjĩra atĩrĩrĩ, atĩ mũtĩ ũrĩa twakorwo nake Kayore ararĩ China. Na njĩra nĩ akinyĩte ihinda atĩ rĩa gũkua ngoro, atĩ nĩ ũrĩa atungatire Ngai. Na atĩ anjĩrie atĩ nĩ akinyĩte ihinda rĩa gũkua ngoro nĩ ũrĩa atungatĩte Ngai na ndaramwĩka maũndũ mega. Ũyũ ũcio nĩ mũndũ ũrĩtwo nĩ hinya. No ndamwĩra atĩrĩrĩ, nake eterere tondũ Sara arathimirwe na mĩaka kĩ? Ena mĩaka mĩrongo rĩa kenda, yarĩ mĩrongo. Aheirwo mwana na mĩaka Nĩ mĩrongo ũrakuti Bibilia. Nĩ niĩ ndĩmũkuũtĩire yo tondũ mũndũ ũcio nĩ aririe na ruo rũingĩ mũno atĩ atĩ anjĩra nginya mũrata wĩ haha wakwa naguo wĩ mũthii kanitha akinyĩte handũ atĩ anga handũ yake nĩ arahingi. Ndamwĩra ndũgakue ngoro hĩndĩ ĩyo ũrathiĩ gũkua ngoro Nĩguo rĩ. Ngai okaga. Ĩ, tondũ andũ monaga atĩrĩrĩ, ona ithuĩ ta tũtarĩ twagerera hau. Ngũgĩkwĩra niĩ ndarĩhĩirwo gabikabu nĩ mami gakũnjokia gĩcagi. Ngiuma Gwĩkĩte atĩa? Kayore. Gwĩkĩte atĩa? Ĩĩ, ndabutwo wĩra, ndaikara mwaka mũgima, ndahangaika mũno itũra rĩrĩ rĩa Kayole. Rĩu nĩ waigua ona ni kabikabu rĩa mũico nĩ nĩ ũrĩa aciari monaga atĩrĩrĩ, mũndũ waikaranga kũu nĩ egũtuĩka mũici. Tondũ tondũ nĩ ũmũgire Na biũ. ndũinũkaga. Rĩu rĩa mũico ndoririo, ũria gakari nĩ mbeca cigana indo icio cinũkio. Oi, itanda ciaku Na nona rĩu nĩ ndĩ gabikabu ta kau. Nona mothe waikarĩire bikabu. Gabikabu karĩa gagũkuire rĩu nĩ gaku rĩu. Rĩu nĩ gakwa na ngwĩra bikabu rĩ, bikabu ihana hurumbarũ. Ĩyo ndĩgũragwo nĩ mũndũ o ũguo. Tondũ ĩno ti ya gũcera. Ĩno pickup nĩ ya wĩra. Nĩ ya wĩra. Niĩ ona ngũgĩ ndĩroraga gwakwa atĩ nĩ ndĩ hurumbarũ ũguo ngĩtindĩka hurumbarũ. Ndamenya ndĩ kĩhĩ ndarĩ ndoyaga yene njuhĩrĩre ũguo ndindĩke. Ũkahũrwo. Ngahũrwo. Wĩra Ngai nĩ mũnene. Koguo ona rĩmwe nĩ ũkũmĩtindĩka ũguo ũrĩhĩrie harĩa Tatara ũtathiaga. ngũgĩ nĩ ndĩ hurumbarũ. Nĩ ũrĩ hurumbarũ we? Aca niĩ ndirĩ. Wanjira igua ngũgĩ mũthuri mũgima ndarĩ hurumbarũ. Na Wĩ nĩndakĩria 36. mĩaka 36. Wĩna 36 Ĩĩ, ngũgĩ? ĩĩ. Tondũ ona ndũkorwo wĩ ah, happy birthday by the way. Ĩni. Ah, happy birthday. We na ndũkĩnyuaga rĩu rĩ. Rĩu niĩ nĩ ndĩ hurumbarũ na gĩciko gĩa tĩri. Rĩu korwo nĩnyuaga ũngĩeka atĩa? Kanjĩ ĩ ingĩakũgũrĩra kĩndũ. Na njohi ĩ ũtana no ndingĩkũgũrĩra kĩndũ kĩngĩ. Rĩu no Rĩu ndũngiuga ndeka gũkũ. No wetereire gĩtheri kĩu kĩretio no wanjire. Na gĩtheri kĩu nĩ niĩ ngũrĩa. Haya, uma hau. Ndeto ĩyo ngũkwĩraga. Nĩ ndĩ gĩciko gĩa tĩri. Ĩĩ. Gĩciko gĩa tĩri gĩtingĩgũrwo nĩ mũndũ o ũguo. Niĩ ndirĩ. Ndũrĩ gĩciko gĩa tĩri? Ndirĩ. Ndũgĩtũma njoneke tarĩ Niĩ mũgĩki ngĩthiaga ngakora indo ingĩ kũu ĩ. Ĩ Njoroge nĩkĩ kĩngĩ ndĩ? Njoroge. Ĩ tiga hurumbarũ na gĩciko gĩa tĩri nĩkĩ kĩu kĩngĩ ngoragwo nakĩo kũu? Indo ici itagĩagwo nĩ kĩrĩa. Nĩ ndĩ gĩbũi hũma. Tanjia maũndũ ta mau. Ngai. Marĩa ndonaga mũciari namo. Rĩu we wĩna indo icio ciothe. Thiĩ na mbere na gũcokeria Ngai Nĩkĩ ngatho ũtaragweta mũno. ĩno twĩ igũrũ wayo? Na pickup ĩno nĩ yakwa na nĩ ndĩramĩandĩkire rĩtwa ĩrĩandĩkagwo mwena ũrĩkũ? Ĩĩ. Ĩ nĩ mwena ũrĩkũ? Nĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Yandĩkĩtwo atĩa? Ĩĩ Samuel Mbote Njogu. Nĩ tũkũmĩorithania hau. Ĩĩ na ngandĩka PO box. Ĩĩ. Na haha thĩ ngakĩmĩandĩka rĩtwa rĩrĩa ndagĩtuirwo nĩ my wife. Ngũgĩ niĩ tũkĩonana mũhiki ũyũ ndieciragia nĩ tũgathiĩ ũguo othe. Atĩ nginya nĩ ngũmwandĩka nginya ngari rĩtwa rĩrĩa njĩtaga. Tondũ rĩu mwandĩkĩte kĩrumi. Harĩa nyandĩkĩte kĩrumia thĩ. Na rĩu rĩ nĩ ndĩrenda haha thĩ kĩandĩkwo kĩa waya. Mũndũ ũyũ ndamwendire ngĩambia kwĩĩtania na kwao. Kĩrumia thĩ kĩa waya. Ũrona ngari ĩrĩa ĩraturirwo? Wewe ĩno ngĩruna gũthondekire ngari ĩno ũũ. Metagwo Jomitech. Jomitech. Body builders. Ĩĩ. Nĩ nyonaga gĩakĩra mũrage nginya bodi. Ĩĩ. Makaga bodi haha area ĩno ya Rwai. Ĩĩ. Makaga bodi cia marori, indo ciothe. Rĩu nĩ marambirie nginya pickups. Ĩĩ. Na ndĩraigua pickup cihũire kũu kuma ĩno ĩturwo. Ĩno Tondũ nĩ- andũ marathiĩ makaiga ota yakwa. Rĩu ona mũthuri ũcio tondũ tene ndaturaga pickup amakire anjũririe atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ui rĩu nguga mbei cigana na ndiũĩ yaku ndĩrahũthĩrire mbeca cigana. Ngĩmwĩra ikara thĩ wĩke mathabu. Ĩĩ. Ĩĩ tondũ ndamenyete. Rĩu mũndũ ũcio nĩ tondũ wa gũthondekerwo nĩ egũtonga. Ĩĩ na rĩu ũndũ ũrĩa ũramakia rĩ nĩ ngũmĩendia ngũgĩ tondũ andũ rĩu nĩ marani tempt na mbia mũno. Tondũ ũrenda kũmĩendia mbeca cigana ĩno? Tatara kuma harĩa ndamĩgũrire rĩ nĩ ndĩrongererwo nginya mangĩ merĩ igũrũ. Nĩ ũbatiĩ ũmĩendie. Rĩu niĩ nĩ nginyĩte handũ niĩ nĩ ngũmĩneana. Na tondũ ndĩkĩrĩ na gwa gũturĩrwo rĩ, Jomitech ndamĩneana ndehe ngũre kangĩ gakũra kũrũĩ ndehe ũrute wĩra ota ũcio. Niĩ nduĩkage billboard, I'm a billboard. Rĩu we wĩra waku nĩ kũmendia. Exactly. Ĩĩ. Rĩu nĩ ngũmĩendia rĩu mbeca ĩrĩa ndĩragweterwo Rĩu nĩ rĩ ngũneana. twatiganire nĩ wathiĩ China. Nĩ twaumagarie bũrũri wa China. Ũgĩgĩthiĩ. Rĩu igara hero tũgĩgĩthiĩ. Tũgĩgĩthiĩ ĩtha. Twambie harĩa JKIA. Tũgĩgĩkũra ngũgĩ. Ĩĩ. Ah, rĩrĩa twatiganie na inyuĩ rĩu harĩa twatigana. Rĩu nĩ twaremetwo gũtigana na inyuĩ biũ biũ biũ. Rĩu njũrie mũgĩtuora mũgĩthiĩ mweciragia atĩa? Rĩu nĩ twakinyire tũkĩrana na Wanjirũ Ngai nĩ twambia kũmicia andũ na nĩ twambia kũingĩra airport nĩ kwamba gũtũngana na andũ maratũmenya gũkanyũrwo mbica igĩrĩ ithatũ. Bagi citũ kuoyo maũndũ nĩ gwĩkĩrwo Kwĩna andũ maramũmenya kũu. Na ndonire nginya nginya kandĩkĩtwo Ĩno ĩkũmenyeka ti kũriga. Ĩĩ. Kũu rĩu tũtirĩ tũrakinya China we nĩ wahiũha. Twĩ gũkũ JKIA. Ndĩramuona na Njoki wa Mbũrũ. Rĩu tũtirĩ tũrakinya ngũgĩ nĩ ũrenyera. Kĩgĩthi kahora keheo. Rĩu nĩ twamba twaingĩra ũguo. Twamba twatũngana na mũndũ ũratwĩra inyuĩ mwĩ fan yakwa ona nĩ atũtwara raini ĩrĩa ĩtarĩ na andũ. Ndũ bagi citũ nginya ciekĩrirwo ga sticker ka business class. Nĩgetha ĩkauma na ihenya yakinya mwena ũrĩa ũngĩ. Kũmenyeka ti kũriga. Kũmenyeka ti kũriga nĩ ũcio nĩ atũbuata. Rĩu nginya nĩ aratwĩra atĩrĩrĩ ndege ndĩrĩmũtiga rĩu nĩ kwĩ andũ mabangaga raini. Nĩ ndege thiaga na andũ ta 200 kana 300. Rĩu andũ nĩ mabanga raini ta njĩra Na ndege ndũrĩtigwo ona ũtuĩke wa mũico rĩ, Ĩĩ. we no ũbange raini. Aca. Niĩ nĩ ndinde njikarĩte thĩ nginya rĩrĩa ndĩona wa mũico, reke nduĩke wa mũico. Nawe Agatwĩra ũgathiĩ. tigai pressure, Ĩĩ, tigai tiga- kũnoga. horerai. Ui, ũĩte na mabagi hau. No we nĩ ũkĩmenyerete gũthiĩ nja. Ĩĩ, rĩu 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 nĩ twendetie guoya mũno nenda-inĩ. Ĩĩ. Nĩkuo rĩu nginya Njoki wa Mbũrũ amenyeire. Njoki wa Mbũrũ mũkũrutana nake kũ? Ndaiguire mũthuri wake akoragwo China. Mbũrũ. Mbũrũ. Ĩĩ. Nĩwe Mbũrũ. Ĩĩ, nĩwe Mbũrũ. Ĩĩ, ni rĩu Njoki atũkorire kũrĩa airport handũ andũ rĩu makometereire. Nĩ mwarĩkia clearance Nĩ ciothe. ekũmũgeithia. Rĩu No no ndagĩũka. ũkũmũmenya. Nĩwe watũmenya. Ĩĩ. Na tũtirĩ tũramenya ekuo. Ĩĩ. Twakĩmwĩra ũka haha ũgũthiaga wĩhithĩte twaringa selfie. Ithuĩ tũtiũĩ maũndũ ma thiri. Inyuĩ maũndũ Niĩ manyu. njĩra mũndũ wanguhĩrĩria amenye no ũnguhĩrĩria ũkore ndĩroywo video harĩa. Ĩĩ. Niĩ kũnguhĩrĩria Ĩĩ. no wĩyone kũndũ guothe. Ĩĩ. Ona kĩrabu gũikarani naniĩ mbica cia kĩrabu ndikoragwo ngirĩtie. No no andũ magiragia mbica cia kĩrabu. Ĩĩ. Atĩ no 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 niĩ ndikoragwo thiri. Niĩ mũtũrĩre ũyũ ndirĩ ũndũ hithaga. We mũtũrĩre waku nĩ wawanĩkire. Ũũ ndikoragwo niĩ thiri niĩ Ĩĩ. Ngugi atĩ ndĩhithe. Ĩĩ. Aha. Ehe. Rĩu tũgĩgĩthiĩ Ĩĩ. tũgĩgĩikarania ndege ĩmwe. Na ũ? Ĩĩ, tũtiagĩthire ndege ĩmwe. Na Njoki. Twakĩrĩ ndege ĩmwe. Njoki. Tondũ ũratua China niĩ ndĩrakĩmakire akĩrĩa Gĩkũyũ atheri mathiaga. Ndege ĩyo na ti ya Kenya Airways nĩ China Southern. Okay. Akĩrĩ Agĩkũyũ hakuhĩ atheri twarĩ hau. Ehe. Niĩ ona ndĩrakĩmakire yani ya Kenya O nĩ marakũmenya no we ndũramamenya. China ona ndĩrakoragwo sure atĩ ndageithia mũndũ no ndĩmũgeithie wĩ mwega. Ndona mũndũ mũirũ tondũ nĩ Mũgĩkũyũ. Ehe. Ĩĩ. Wo rĩu mũgĩgĩ Agĩkũyũ nĩ mathire gwetha nyũmba ĩno icio nĩ ethire mũno ngũrũ. Nyũmba itũ nĩyo nĩ rĩtana. Ũkĩgweta nyũmba no nginya ũkagweta ta Gachagua. Nyũmba ĩno itũ nĩ ĩretũma mũno ngũgĩ. Andũ angĩ metũmaga ta Agĩkũyũ maramakirie Ĩĩ. nĩ andũ a kuma bũrũri wĩtagwo Nigeria. Nigerians. Nĩ aingĩ mũno bũrũri ũcio wa China. Ĩĩ. Kũndũ gwĩtagwo Guangzhou. Oh wow. Ĩĩ, ũguo makoraga nĩo aika. Ĩĩ. Ĩĩ, andũ a Nigeria matakĩrĩ ithaa. Rĩu rĩ, Tũgĩkĩgũra. rĩu nĩ mwaingĩra ndege. Twaringa thabarĩ ya mathaa 10. Ĩhĩ, nyamũ nĩ yaruruma. Nĩ yaruruma. Ĩĩ, we mũikarĩtie na mũndũ waku. Tũikaranĩtie na mũndũ wakwa haha nginya kwĩ handũ ndakinyie ngĩmwĩra hĩ tweranaga hĩ content nĩ ĩrĩtwara andũ. Tuoranagia biũ biũ. Hĩndĩ ĩyo wakaranja mwamũtiga kũ. Tuorana kwanja yambata ũguo. Arabu ndaiguire pilot ya China ta moĩ gũtwara ndege gũkira maũndũ marĩa mangĩ mothe. Nginya ndũraigue ĩgĩũmbũka nĩ rwĩgĩ rũnene. Ĩĩ. Nĩ rwantheca. Ngĩona biũ nĩ ĩgeragĩra haha Utawala. Ĩĩ. Ngĩona biũ nĩ twatiga Utawala. Nĩ twaingĩra itu-inĩ rĩrĩa. Tũkĩingĩra itu-inĩ ngĩra Wanjirũ. Twathiĩ bũrũri tũrĩa tũtoĩ. Mabũrũri matarĩ. Twathiĩ kuona maũndũ tũtarĩ tuona. Ngai nĩ atũkinyia kũrĩa twendaga gũgathiĩ. Ngai. Eh. Ah, ngũgĩ ndĩ mũmaku. Niĩ na nĩ tũracokeria Mũrage Rĩu ngatho kũu rĩ, mũno. kũu rĩ, kũu ndege-inĩ rĩ, some of us na nĩ ũhoro wa ma niĩ ndirĩ Na tũtiarĩte nĩwe mwetũheire mũhaĩ tũtiarĩire. Tũhũtĩte. Na ndege no igua nĩ ya China Southern. Rĩu rĩ, mwĩ kũu thĩinĩ gũgũthiĩ atĩa? Aya, in fact by after ithaa ya settle rĩ, Ĩĩ. rĩu yakinya attitude ĩrĩa ĩragera rĩ, Ĩĩ. ũkĩona andũ nĩ Attitude mambia. nĩyo ĩkũrugĩraga. Ĩĩ, attitude ĩrathiagĩra attitude ya 39,000 feet. 39,000 feet ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Ai, nĩ ũhoro wa ma. Ngai nĩguo ngũgĩ ndirakũheri. Ehe. Mũnene, ĩ nĩ ũrĩ kabombo keho ga kũhuhĩra mũbira? Kabombo. Oh, rĩu nĩ wanyita? Ĩĩ. Yathiagĩra 39,000 feet. 39,000 feet rĩ nĩ kĩndũ kilomita 12 kuma haha gũthiĩ Gũthiĩ na igũrũ ũguo. Okay. Ndege ya gũthiĩ kũraihu nĩ ĩgeragĩra feet ici kũraihu mũno. Ti- Niĩ ndathiaga ngĩroraga ti twa gũthiĩ maũndũ mau. Mombatha. Na kwĩ kũndũ nginya yakinyaga miles 620 miles per hour. Taũni nĩ thiĩte Mombatha na ndege. Wambe ũkire gũkĩario Ngugi. Ũraigua ta ndĩragweta cia Mombatha. Ya Mombatha ĩkĩgeraga haha thĩ waitu. Nyamũ ĩroneka. Nona gatege keho andũ monaga gagĩcora raini meciragia atĩ Ĩĩ, atĩ keha. tũigaga nĩ ka meteorology. Ĩĩ. Aca nĩ ndege ĩkoragwo ĩgĩthiĩ kũraihu. Ĩĩ. Ĩĩ, 39,000 feet. Ehe. Twagĩringa rĩu gwa kwamba kwarehwo irio. Okay. Rĩu kũrĩa tondũ nĩ China maracabu rĩ, Ĩĩ. waiguaga kĩrĩa kĩhũthũ kĩrĩa Okay, waigua. okay. Nderaga Wanjiru waigua handũ ha gwĩtwo rice ũkauga okay. We thikĩrĩ- ĩĩ. No nĩ twarĩa hũtu ũkĩrehwo karaici karĩ na tũnyama fulani ũguo Ĩĩ, ĩĩ. tũkĩrĩa. Ĩĩ. Niĩ nditigagi kĩndũ ndege-inĩ ndingĩenda kwananga tigiti ndĩhĩirwo. Ngĩrĩa nginya keki ĩ hau. Ngĩrĩa ka queen keki kangĩ. Tũtunda twarĩ hau itoĩ nĩ ndũ tũthenge Ũkĩrĩa. kũgũra mwĩrĩ. Ĩĩ. Ngĩkora nĩ ndariganĩrwo kanyamũ karĩ kabata. Ĩĩ. Bata nĩ gaka ga kũhaka. Ĩĩ. Ngĩgacũna. Tondũ ngũgĩgatiga gakĩ. Rĩu tũgĩkorwo nĩ twahorera. Tũgĩtheca rĩu tũkĩingĩra itu-inĩ biũ. Arabu ndege-inĩ haha rĩ, ndege ya gũthiĩ kũraihu rĩ, nĩ ũkoragwo ũkĩonio nginya mwĩha na ruti ĩrĩa mũkũgera na mũtigĩti kilomita cigana na mũrĩkinya thaa cigana na ndege ndĩhĩtagia. Agĩiga mũrĩkinya thinacara na ndagĩka 1 nĩcio Nĩ thinacara. Ĩĩ. Twatheca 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 twanyita bara, twaingĩra yagereire haha area ĩno ya hakuhĩ Cumarĩ. Anga ndege nĩ ciĩtigĩrĩte Cumarĩ nĩ ciĩhithaga mũno. Kuma hau nĩ iria-inĩ mathaa mau. Iria-inĩ igũrũ. Ĩĩ. Okay. Nginya Mumbai. Harĩa hangĩ tuoneire thĩ nyũmũ nĩ Mumbai. Rĩu twaikaraga twĩgwatanu igũrũ. Gwatanu igũrũ. Mwĩ igũrũ rĩu kũu ũguo. Gwatanu. Ĩĩ. Twatheca twatheca. Ehe. Twathiĩ mathaa 10 nginya kũndũ gwĩtagwo Changsha. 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 Ĩĩ. Changsha rĩ. Ĩĩ. Ũndũ ũrĩa ũrandigithĩria bũrũri wa China nĩ bani mũno. Ĩĩ. Atĩ mũcuke no iguo mũrĩcoka o ndege-inĩ o ĩno. Ĩĩ, ĩĩ. O gĩtĩ kĩu nokĩo ũrĩcoka na ũrendwo ũcuke na mbagi ciaku. Okay. Wambe ũgacekwo. Ũthiĩ ũgacekwo kĩ? Wanjiru nĩ arakwĩrire kĩrĩa? Ndege-inĩ nginya ũngĩaga kũrĩa nĩ ũkwĩrwo nĩ ũkuĩte ndawa. Ndananjĩra. Ndũkanathake na ndege mũrarĩa maita merĩ. Ehe. Ndege ĩyo nĩ yathi mathaa maingĩ twarĩire maita merĩ. Na mũkũreherwo irio ta iria cia kawaida? Ĩni. Na nĩ ndakuĩte gĩcohi. Okay. Ĩ niĩ to kũnyua ndĩranyua ũguo hanini. No reke ngwĩre ũndũ ũrĩa wanandura thabarĩ-inĩ ĩyo ya China. Ĩĩ. Ndagũrĩte kimzinga. Okay. No kwĩ handũ nĩ ũtukũ ũyũ previous rĩ ndiakomete Ĩĩ. nĩgetha ngakoma ndege-inĩ. Ĩĩ. Oi, waigua nĩ ngũrire mũcinga? Ĩĩ. Kwĩ handũ ndĩhĩngĩcire ndacũnga. Wacũnga. Ndinakorwo ndaũnina. Ehe. Na nĩwaigua Changsha no nginya mũcuke na mbagi cianyu. Ũthiĩ ũthiĩ ũcekwo. Mũcekwo. Ĩĩ. Mũcoke rĩu mũrĩcoka ndege-inĩ after 2 hours. Ĩĩ. Wĩ gũgũthiĩ Ngĩtunywo. atĩa? Ngĩtunywo. No. Ĩ kũu nĩ nĩigua nĩndĩmĩhingũrire kũrĩa airport waingĩra thĩinĩ nĩ ũgũraga indo. No no nginya cikare tondũ itindĩhĩre tax nĩ Ĩĩ, tax free. cicirwo. No nginya ikorwo ci sealed. No no igua niĩ nĩ ngũgĩtinda hau itekũnyua. Rĩu wekire atĩa rĩu? Nĩndĩmĩhingũrire. Oi niĩ manderoragĩra kĩ JD ũguo. Na ti kĩndũ na ti njohi iria menyerete. Ndamĩroragĩra. Nĩ atĩ serious. Ĩgĩtigwo. Ona andũ kũu nĩ Ũmĩonire nĩ yathiĩ. ona andũ aingĩ nĩ matunyirwo rĩrĩ Ĩĩ. power bank. Ehe. Ĩĩ. Ehe. Power banks nĩ ciatunyanagwo mũno. Nĩkĩ? Nĩ maroraga kĩrĩa gĩkũingĩra bũrũri wao mũno. China nĩ andũ hatari mũno. Tondũ ona haha ũraigua gũcekwo rĩ, ti ũcekwo na nyamũ ici tũcekagwo nĩ soja atĩ ng'ing'ing'i onake mwenyewe ndoĩ ũrĩa ĩraiga. Ĩĩ. Nĩ ũrũgame ũhutio gũkũ ũkĩcekagwo kũndũ guothe. Matigũkũhutia mĩrigo. Ona gũkĩrĩ handũ ndona mũtumia wakwa nĩ arahutio mũno. Na ũmenye Ngai ĩno andũ andũ innocent nĩ monagwo. Ĩĩ. Ũkĩrĩ handũ wa zipi atacekirwo na Wanjiru acekirwo takĩ. Oyagwo rasta ĩmwe ĩmwe. Wanjiru. Nĩ wamenya kwĩ handũ wa zipi atacekirwo na we woyagwo rasta ĩmwe ĩmwe. Arorirwo ũguo akĩrwo hĩtũka. No ngũgĩ ndĩrahendetwo kahora kahora. Yako ni mkora. Ndimenyaga Yako ni mkora. magũsuspectaga iraki. Ti itherũ ngũgĩ nĩ ũrona tarĩ ithako. Ĩĩ. Wa zipi akerwo hĩtũka ũyũ rasta ĩmwe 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 ĩmwe. Ĩĩ. Ta mwĩre atĩa kũrĩa gwacekanagwo mũndũ aroragwo nginya rungu. Eragwo rwakwa wakuĩte ndawa. Mundu ahutagio nginya. Gũtotio. Ũrĩa- Ulitotio wewe? Ĩni. Na arahutio nĩ mũndũrũme. No nginya ũrorwo. Arorirwo nĩ kairĩtu. Kwĩ kũndũ ndacekirwo nĩ mũhiki. Nĩ ũkũhutia. Ĩĩ. Atindire hau ngĩmwĩra era hau. Nĩ ũgũgĩkararia bũrũri wene na no ũingatwo. Bũrũri wene ũkoragwo wĩna nganja tondũ ona no ũkĩohwo. Aya, wĩragwo kĩndũ ũtabatiĩ niĩ no ndiamũnyitaga guoko street-inĩ. Ĩĩ. Tũngĩoherwo bũrũri wene rĩ. Tũgĩkinya Changsha. Mwĩkinya Changsha. Kuma Changsha rĩu nĩ ũigua rĩu gũkũ mwĩtoro. Ĩĩ. Gũkũ kwanyu Kenya. Ehe. Gũkũ mwĩtoro. Ĩĩ. Rĩu kũu gwitũ rĩ Ĩĩ. nĩ gũkĩire. Ehe. Rĩu ithuĩ twĩtoro na ona ithuĩ- mũrage me wĩra. Ĩĩ. Na ithuĩ rĩu kwanja twakinyire Changsha niĩ nĩguo ndetĩkĩrie bũrũri wene nĩ rĩu ithuĩ tũtirĩ internet. Ĩĩ. Ndege yacukire Changsha tũmĩcaine tũrĩa twarĩ ndege-inĩ twaiguire tũmessage tiu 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 tiu. Ithuĩ nĩ tũikare twetereire o kũrĩa gũgathiĩ. Eh. Rĩu ndĩyũria mũrage arĩka atĩa. Mũrage hĩndĩ ĩyo ekũ. Matikĩrĩ na kũu. Ĩĩ. Ehe. Rĩu tũgĩgĩkinya kũndũ kũrĩa gwĩtagwo kĩrĩa. Ĩĩ. Gũgwĩtwo rĩu nĩ twacukire rĩu kũrĩa rĩu Guangzhou. Rĩu mwĩ Guangzhou. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu tũtirĩ tũrona mũrage nĩ Mũrage tũrona mbagi. mũrage mena kũu. Ĩĩ no nĩ atwetereire airport no tũtirĩ tũramuona. Ĩĩ. Rĩu o rĩmwe twathire tũrũrĩte ũguo tũkĩona kĩrĩa o rĩmwe. Mũcaina andĩkĩte Wanjiru wa waya na mbote. Airport. Maũndũ marĩa nyonaga. Maũndũ marĩa nyonaga. Ehe. Ngai. Nĩ ũgwĩtĩkia. Wĩra Wanjiru twetereirwo nĩ mũndũ ũrĩa wamenya nakĩ. Eh. Akĩnjũria wamenya nakĩ. Wanjiru wakwa nĩ akorwo thutha-inĩ kĩmawazo. Ĩĩ. Ngĩmwĩra ndona andĩkĩte marĩtwa maitũ. Atĩ amenyire nakĩ. Ngĩmwĩra no ngatũmirwo nĩ mũrage. Ĩĩ. Rĩu agĩkĩoya mbagi citũ agĩtwara ngari-inĩ Eh. tũkĩona mũrage. Nĩ mũcaina? Mũcaina. Okay. No mwĩrie nĩ hau ũguo. Ĩĩ. Mũrĩkanĩri hau tondũ nao matiũĩ gĩthũngũ ona hanini. Nginya gũkĩrĩ andũ matuona makora tondũ Ĩĩ. maramenya ũrorete kũmarĩria gĩthũngũ. Ĩĩ. Ĩni. Kũrĩa nĩ kũrĩ thĩna wa communication mũno na ndĩerire andũ merute English. Ĩĩ. Tondũ gĩthũngũ nĩ kĩndũ ona we ũkĩenda gũ translate tau he kanyamũ gakoragwo thimũ-inĩ Eh. ga gũ translate. Ĩĩ. We ũkahihinya mwena wa English ũkamwĩra ũrĩa ũrauga ĩkauga na gĩ Chinese. Ĩĩ. Rĩu nĩ ũrathiaga gũkera no nĩguo ndũrĩ na pronunciation njega. Njega, ĩĩ. Kwĩ hĩndĩ ndendaga kwĩra madam ũngĩ atĩrĩrĩ, rumu yakwa rĩrĩa tumire rĩ tũtinakora mĩthondekete rĩu nĩwe tũrageri Rĩu kwĩra. wamwĩrĩte atĩa? Rĩu ngaiga atĩrĩrĩ, you've not made my room today. Niĩ rĩ anga ĩkanyita ũndũ Ĩĩ, tondũ kamwĩra ndiamenya atĩa? atĩ ndonire nginya makaiga "Ĩ, no no akĩnjĩ ya anga yamwĩrĩte ta tũrenda tũthiĩ nyũmba nake nginya nĩho ndĩrarekiri kũmenya atĩrĩ although kĩthũngũ kĩa English Ĩ. English ya US tiyo Ĩ. ya UK Okay. ithuĩ tũcolonizirwo nĩ UK twaragia ya UK Ĩ. Ĩ. Ehe. rĩu yambindire nginya njenjie njokia ya UK Ĩ. Eh. Ehe. nĩgetha tũgakĩnyitana hanini No, nĩ mwacokire- angĩkanyita twagũrũkanĩtie kũu nginya ndĩramũririe I sleep with you, you see I have wife. Hau nĩ twakĩonanire na mũrage Mwĩkora wa mũrage na wa na nĩ Zipiku. mũrage nĩ mũndũ ũngĩgũteca Ĩĩ. biũ biũ nĩ arona tũnogete takĩ Eh. tũtirĩ tũrakoma ambia gũtũrũria na mabagi Ehe. gũtirĩ rĩa na ndakaria ta hĩndĩ ĩyo niĩ ũtũrũri we nĩ arĩ na energy Ĩĩ. ndarika ithuĩ tuma ndege-inĩ Ehe. ya mũico nginya rĩu tũkĩrĩa tũkĩmwĩra rĩu reke tũthiĩ Nĩkĩo tũthiĩ tũgakome. Tũkahurũke. Ĩĩ. Rĩu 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 nĩ mwambĩrĩria thabarĩ ya China. Rĩu nĩ twambia thabarĩ nĩ twahurũka Ĩĩ. twambia thabarĩ ya China Mwaikara kũu officially. ihinda rĩigana atĩa? Twaikara hakuhĩ thikũ cigũkinya 10 Thikũ 10. tondũ nĩ igua twathiĩte ona Wednesday Ĩĩ. na nĩ twakinyiri Wednesday ĩyo ĩngĩ koguo icio nĩ thikũ 7 ũcoke wongerere nginya Sunday ta thikũ 10. Kwĩna andũ mwakora kũu matũĩ matwĩroragĩra. Rĩu ndĩrageithagio ngarigwo ta ndĩ Kenya nginya ngĩgũra mabini Eh, atĩrĩrĩ ũraiga atĩa na kwĩ andũ nginya twarĩ nao handũ rĩu matũnganaga Rĩu ũngĩenda kũmenya Kenya rĩ kwĩ handũ matũnganaga ka base fulani Ĩĩ. nĩ ũndũ wa irio Ĩĩ. kũrĩa mũtũnganaga mũno nĩ ũndũ wa irio Ĩĩ. tau he hoteli ĩtagwo kwa Wambũi ĩtagwo Bantu Bantu, okay. tatara wĩtĩkie akenya nĩ mathire gwetha he mũtumia wĩtagwo Wambũi wĩna Wĩigĩte hoteli wĩra kũu China? ena hoteli 2. Eh. Ĩĩ. Rĩu nĩwe mũrugagĩra irio cihana mũciĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu kũu ũrathiĩ ũgakora nĩ akenya atheri Ehe. na to akenya agĩkũyũ Nĩ megũkũmenya. kũu ndũrakĩmenya ona ndiakĩmekĩire video tondũ niĩ ngũgĩ wanangenia rĩ Ĩĩ. niĩ ngũpromotaga free. Ĩĩ. Ehe. Niĩ ona niĩ ona rĩrĩa andũ matikanamake niĩ tondũ niĩ nĩ njĩkagĩra andũ maũndũ maingĩ tũhũ Ĩĩ. maũndũ maingĩ andũ monaga ngĩka nĩ maingĩ nĩ tũhũ niĩ wangenia Nĩ mbere ona ũrĩa ũndeithagia haha nĩ tũhũ. onawe ngũteithagia tũhũ tau ndauma ndĩia njũke ngũhe ndeto ti ũhe maguta ti wĩke atĩa ũkarĩhwo nĩ YouTube igongona tũgũtangathĩire ũgathiĩ gũthũkũma Bure. Niĩ nĩ ngathira nĩ We anga nĩ gũteithia. ũkora we nĩ ũkora Ngai na maitho. Nake atua kũndathima ndathimaga ũiguaga wetĩrwo nĩ kambuni ĩngĩ Ĩĩ. ũkoerwo ũrĩhie Ĩĩ. ũkaiga kwani nyinyi mko na mpango gani Ĩĩ. ũkaigua we kĩrĩa ũkwendaga kũrĩhio kĩa kũringwo maita 10 niĩ kwanja niĩ ũngĩkanjĩra ngũrĩhie Ĩĩ. ndingĩtĩkĩra gũkũrĩhia Ĩĩ. nyendaga nyambe ngũthime Wambe uge wĩna ngũgĩ ndũrĩ cigana. wathiĩ kwendia kĩndũ ciringi 10 mũndũ ũkaigua gweta igana Ĩĩ ũkarigwo ĩĩ niĩ ũgakena nyendaga mũno. kwamba gũkwĩra kĩ Ehe. Hau nĩ tũkũrora tondũ ũrenda atĩa ũkaigua mbeca ngai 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 Kaĩ budget yaku karĩ kĩ? ta niĩ ndĩ ũ Ĩĩ. Ĩĩ ũkeyũria ta cũkũra wa Nairobi kwani mimi ni nani cũkũra wa Nairobi nĩ akoretwo akĩyũria kwani mimi ni nani ngina wamũkomentera ndĩronia iga hey, kwani sisi na babe ni nani tunakomentiwa na Mbote Njogu mtu wako China anapata masaa ya kutukomentia yangenagia mũno cũkũra wa Nairobi Ĩĩ rĩu rĩ. Ehe. Rĩu nĩ mwakinya nĩ maũndũ marĩkũ muona kũu China? Rĩu kũrĩa nĩ twambire mũrage matiarĩkĩrĩirie mawĩra mao mũno no kũrĩa no nginya ũkorwo na mũndũ ũgũkũrũria. Okay. Kwĩ Kenyans makoretwo kũu taguo he andũ ndapostire metagwo Mũngai Mũngai mena Mũrage nake mũtumia wake mathiĩte ithũkũma rĩu no igua mũtumia wake nĩwe twaneagwo mũno twambe rĩu tũthome kũu maũndũ ma thoko mũndũ ũkwenda thimũ maũndũ ma nguo nĩgetha Mũrage marĩkĩrĩria maũndũ mao rĩ tũhote gũcera rĩu nĩ twaceragio nĩ mwandamu wetagwo Shirũ magĩgĩtũngana na Wanjirũ wakwa Ĩĩ. arabu no ithuĩ twambaga gũgũthima Ĩĩ. Mũka mũndũ nĩ mũgeni tũkĩamba tũkĩmũthima Tũgũthimaga na tugo twĩrĩ twa ndeto cia waganu cia njohi nĩguo kana nĩ wĩkaga atĩa. Mũmenye nĩ wa mwena ũrĩkũ. Ĩĩ, gwĩtagwo gũikia dipstick. Ĩĩ, ĩĩ. Ah, tũkĩmenya nĩ mũndũ mũremi ta ithuĩ nĩ ithuĩ acio. Mũirĩtu ũcio angĩruta wĩira nĩ ainũkire e mũnogu, ndarĩ aheo ndeto iria twamũheire mũthenya wa mbere. Mũkĩmũhe ndeto nginya akĩigua nĩ mũhe ndeto. Twamũheire ndeto agĩcuga ũcio. Rĩu ningĩ hwainĩ tũkĩmwĩra ithuĩ nĩ tũkĩringaga kĩndũ, tũtware handũ tũngĩringa We nĩ kĩndũ. mũringi. Tũkĩhũra njohi pu, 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 pu. Abu no mũrage matirĩ maroka. Pu, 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 Mũrage we pu, nĩ pu, aranyua. pu, pu, pu. Ndangĩnyua mũrage. Rĩu twanyuaga atarĩ aroka. Ĩĩ. Tu, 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 tu. Rũciũ gũka tuĩke tũrokĩra thaa 2. Ithuĩ na Wanjirũ mathaa ma Kenya tũrĩ tũrama adapt. Rĩu Mũrage agĩthiĩte mbere. Na Wanjirũ tũkeigua 8. Tũgakora mũthenya. Tũgakora nginya nĩ athire wĩra. Ĩĩ. Akinyĩte handũ nginya tũkamũnogia. Rĩu niĩ twakinya airport tũrambire kũmwĩra sorry. Ũmere maũndũ marĩa tũrarenda kũrĩa tigana namo nĩ tuoka bũrũri witũ. Content creator nĩwe matiũkĩraga tene. Tũkĩraga rĩu thaa 4 kũmenya bũrũri ũrĩa ũrathiĩ. Tũmethere content. Na ithuĩ tũmahe nginya ũtukũ. Ĩĩ nginya thaa 6 gũtukĩ ũguo. Rĩu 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 tũkaorũrio nĩ madam ũcio agatũceri tondũ o nĩ moĩ gĩ China. So nĩ arathiĩ akĩmenyaga kĩrĩa. Ona kũndũ gwatũnogetie mũno rĩ, tũkĩmwĩra ithuĩ rĩu tũtimenyerete maũndũ ta mau, nĩ gũtũgeria kamũgithi. Kamũgithi Kũrĩa mũno nĩ mũgithi ũgeraga. Na rĩu mũgithi-inĩ rĩ, nĩ mũraingĩra ta haha, mũgathi magũrũ niĩ ona tũragĩtete kiro. Ndamakire ndĩraiga atĩ nĩ ndete. Tũgĩthima mbagi tũcoke airport ndakinyire kanyamũ kau cikĩringwo wanu o wanu oiri. Ngona wanu o wanu. Itekũmaka. Na ũndũ ũcio ndũkwendagĩria guoya. Ũndũ ũcio ndũnyendagĩria guoya. Niĩ Ngũgĩ ndirĩ ndakorwo ngĩgio nĩ kiro ciakwa ndagĩka ona ĩmwe. Tondũ niĩ nĩ ndamenyire atĩrĩ, niĩ Ngũgĩ ndaciarĩtwo, mami anjĩraga ndaciarĩirwo thibitarĩ wĩtagwo Nazareth Hospital. Gũtuĩkaga hĩndĩ ĩyo ndaciarwo andũ othe, atumia othe nĩ mokaga kuona kana kau gaciarwo na kiro icio ciothe. Tondũ waciarwo cigana? Na ndiũĩ kana ciarĩ 5 kana cigana, na nĩ ndĩũria mami. Tondũ nĩaigaga nĩ gwaciarirwo kana karĩ gatungu mũno. Ĩĩ, rĩu so angĩkorwo ndarĩ mũtungu Ah, ngĩciarwo gũtirĩ rĩ. ũndũ, Sasa na icio mbica ĩno icio nĩ jeans Rĩu ciaku. ndĩronire nginya Wanja nĩambia kũgio nĩ maũndũ make. Mũndũ ũtararĩ na thĩna. Andũ mambia kũmwĩra atĩ ahĩnje. Mũndũ ũtarĩ na thĩna, ĩno nyonete atumia nginya nĩ marathiĩ nyamũ ĩho ĩretwo kĩrĩa. Kĩ? Nda ĩkarutwo maguta ũguo. Na ndĩraigua ĩrarĩhio hakuhĩ 600,000. Na nĩ mararuta. Andũ mena Ndangĩgweta mbeca. andũ ndĩrakĩmonie makĩruta. Ona matirĩ na thĩna nĩ maraposti na andũ. 600,000 matingĩhũthĩra. We ndũngĩruta magana Ona nĩ twagiana matandatũ. na Wanjirũ mũno kũrĩa China tondũ ndĩrarĩaga kĩndũ gĩothe. Kĩrĩa Akanjĩra, mbote biũ ũrĩaga kĩndũ gĩothe. Ngamwĩra atĩrĩ, mwĩrĩ ũyũ rĩ, he ũndũ ũnũtĩte wa mwĩrĩ. Nĩwona andũ arĩa mamenyagĩrĩra mwĩrĩ biũ? Nĩ o ũhũraga mbara biũ. No we Nĩ kĩĩ gĩtũmaga? Mũndũ ndarĩ anyua njohi. Kwĩmenyera gũtingĩgiria ũhĩngwo. Ngai ma gũtingĩgiria. Haya. Mũndũ ndarĩ anyua njohi, ndarĩ eka atĩa, ũgakora nĩwe mwĩrĩ ũragia biũ. Ngũgĩ niĩ ona burana ndiĩkĩraga ndu, ũgakora ona thibitarĩ ndũthiaga. Ũngĩtindaga nginya ndanyuaga nginya njohi heu. Na njohi ndingĩnyua hiũ. Na ũgakorwo ũngĩ nĩwe ũrahũrwo mbara biũ. Nĩguo nĩ Tondũ he mũrimũ. ũndũ ndanotire, mwĩrĩ ningĩ naguo wawonia kũũhohoia, ti kũũmenyerera, naguo ũtindaga ũrimũ, wambagia ũrimũ. Koguo ũringe indo nditũ. Ta rĩu rĩ, ngũrie rĩ, gũkĩrĩ mabũrũri metagwo wa Finland. Na kĩ, ona ciana cia hĩndĩ itakĩrĩ ndona ciĩkĩrĩtwo burana. Ciĩkĩragwo. Na kwĩna heho. Ona kũu China ndĩronire, tondũ Chinese nĩ andũ maikaraga funny mũno, maikaraga na tũtuthi twa thitima ũũ. Kana akaguĩire hau mbere, gatirĩ burana, na karathi gakĩhũragwo nĩ rũhuho. Na andũ acio matũraga mĩaka mĩingĩ mũno. Na matirĩ na thĩna. Nĩũĩ ona ndĩramakire, ta rĩu aciari he ũndũ matoĩ atumia arĩa magĩaga ciana. Maringaga twana nguo ta 10. Gakarara gakĩmũrĩrĩra ũtukũ. No kararĩra nĩ ũrugarĩ. Nĩ karutarutwo nguo kamenyere kũma. Nĩ kome. Ti itherũ Ngũgĩ. Tondũ ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, mwana nĩ aciaragwo Finland na agasurvive. Na agaikara na agakũra. Tondũ mwĩrĩ ũadaptaga na wethe na maũndũ mau wawonia. Rĩu we wonia kũũtindagia macaketi ũũ atĩ ndagĩka kĩ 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 kĩ. Ona kubai-inĩ ndĩramũkanĩtie hĩndĩ ĩngĩ, kubai mũthiaga mwaikara handũ. Nĩũĩ ndirĩ jaketi tũgũbatiĩ gũkũririkania. Atĩ nĩũĩ ndirĩte, o tũgũbatiĩ gũkũririkania rĩ. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ. Halo kubai. Wanyita? Rĩu njũria- O ũrĩa ũramenyeri mwĩrĩ nĩguo naguo ũmenyeraga. Rĩu rĩ. Ah, wakĩigua ndeto iria ndĩraririkanire. Rĩu nĩ twakĩũrũrangire na he indo nginya tũkĩiguaga. Okay. Ta ici ciendagio nĩ acuga cabi na indo ciothe ikiumaga China. Hau ona Rĩu rĩ- mũrage ndamenyire. rĩu rĩ nĩ Ũndũ ũrĩa mũrage anatuĩka wega nĩ gũtũne mũndũ atarĩ ho. Ĩĩ. Twakiugire ithuĩ no twende kuona. Nĩ ndũĩ mũkuona. We we Ĩĩ. ndetĩkirie tũtikoragwo tũrĩ aremi tũingĩrĩte nduka icio tũgakiraki. Nĩkĩ muona? Morirũ. Tondũ nĩ ndũĩ mĩtũrirũ Ĩĩ. ya gwĩkenia kĩmwĩrĩ. We. Na to ya atumia nginya Eh. rĩu kwĩna ya athuri. Rĩu ya athuri ĩgwĩtwo kainjini. Niĩ ona video Njũria atĩrĩ, nĩ ũkũhutia we tondũ menya arũme no. Eh, niĩ ngũgĩre ke ngwĩre. Eh. Ona akĩrĩ cio ndĩrakiri nacio athuri kĩrabu. Rĩu ndathiĩ hathara atĩa kĩrabu ngĩhe andũ cia China. Niĩ tamaka niĩ nĩ ngũthiĩ hathara mũno ngĩhe andũ ndeto cia China. Ĩno tondũ tũtiĩkĩonia mabani rĩ. Ĩĩ. Samantha. Ĩno. Ĩĩ. We nĩwe ũrahutia ũguo. No niĩ Zaida. Nĩ ngũtũra ndĩmetigĩrĩte andũ acio. Ĩĩ. Acio nĩ ngũtũra ndĩmetigĩrĩte. Na we rĩ nĩwonire? Akiri andũ agima Samantha biũ biũ. Eh. Ĩĩ. Nona manyamũ maya makoragwo kĩrĩa metagwo atĩ wanjirwo maya mekĩragwo nguo madami. Ehe. Metagwo matũ. Ĩĩ madami. Gĩa China nĩ mũndũ nyondo ũrahutia ũguo ũkaigua ĩno nĩ nyondo. Na wamĩhutia ũguo nĩ ũkuwe nĩ ta ya mũndũ. We tondũ wanakĩhutia. Ĩna nginya kahiga. Kangera. Koguo rĩrĩ Samantha ici twendagĩrio mũndũ atĩ no agũre kĩmwe aige gwake nĩ ta kĩmũndũ. Ciĩkuo ngũgĩ. Ciĩkuo. Mũndũ ũtagagwĩtia bĩa. Mũndũ ũtararĩa kĩndũ. Andũ aya othe mangĩrĩte airport tondũ ndaiyĩrĩtwo nĩ andũ aingĩ rĩ. Ĩĩ. Ndakĩmerĩte othe nĩ ndamagũrĩra. Ĩĩ nĩ megũkena. Ah, kĩrĩ kĩo mokĩte. Rĩu ona mũndũ ũrĩa woririe kĩũria rĩ. Ĩĩ nĩ kubai. Kubai nĩwe woriri nũ ũrĩthambagia akiuga nĩ erutĩra nĩ arĩthambagia. Ĩta kũgũrũ gũkũ kwahuhũkire nĩwe bikabu ndũmenyaga kũgũrũ gũkĩhuhũka. Rĩu nĩ tũnyamũ tũu nĩ Kubai nĩ arutĩire nĩ arĩthambagia. Ĩĩ. Rĩu China gũtirĩ kĩndũ matangĩthondeka generally. Ĩĩ. Kwĩ handũ twakuirwo rĩrĩ gũkũ twathiaga gwa icicio rĩ kwĩ handũ twakuirwo nĩ tũro nĩ tũbathi. Ehe. Nĩ kũndũ kũingĩragwo na nĩ kũndũ kwĩ goro mũno kũingĩrwo. Ĩĩ. No niĩ Karangũ matirĩ mathiĩ. Rĩu ũrakĩũria rĩ Karangũ no ndietondire tũu. Wanjirũ. Karangũ nĩ matwarĩtwo kũu. Kũu gwa Samantha. Ĩno gwĩ gatuka twakorire. Ngai ngai ngũgĩrĩa gatuka twakorire Ĩĩ. cicurĩtio ũũ Ĩĩ. mabiũ na nĩ atumia akũrũ marendia. Ĩĩ. Tũguo biũ mũndũ ũyũ aigaga endagia kĩ? Ina kariru judi nĩ riru biũ niĩ wanjirũ tondũ akorwo e mũremi ũũ Ĩĩ. akirire niĩ ndirĩ ndona wanjirũ akirĩte Ĩĩ. akĩaga thayũ na akĩaga Nĩ thayũ kuona nyamũ icio. ona nĩwe ona mũndũ e mũremi Ĩĩ. he andũ maremaga gũgũkĩra Ĩĩ. tau ona he andũ tũrarĩ mũndũ ũngĩ akari ciugo tau niĩ he ciugo itangĩhota kũgweta ũrĩa nderetwo. Ĩĩ. Ĩĩ tau gwitũ twaigaga okorwo nĩ itina twaigaga njikarĩro. Njikarĩro. Rĩu ndũngĩhota kũgweta indo ingĩ. Rĩu he mũndũ cigwetaga hadharani. Rĩu rĩ o mũndũ nĩ arĩ ũremi ngĩnji yake ĩrĩa akinyaga. Ĩĩ. Nĩ wanjirũ na nĩwe ũkugĩte tũtwarwo rĩ akirire kĩ Nĩ kũmaka. pa nginya ingĩ iretwo rũci. Rũci nĩ ndũĩ. Ngegwĩra atumia wamona magĩthiĩ na bara maũndũ marĩa mareka ngũgĩ na niĩ nĩ ndĩretigĩrire atumia personally. Rũci Na nĩ niĩ nĩ ndũĩ. ndĩraigire ndikaria ũhoro wao. Na tondũ ũraigua rĩ Ĩĩ. aya rĩ maratũceria rĩ tondũ marutaga wĩra wa kĩrĩa rĩ no matũme mũrigo wĩna kũu. Ĩĩ. Aragĩtwĩra ena katoni ta ithano gwake etĩtio nĩ andũ. A gũkũ Kenya. Ake bũrũri ũrĩkũ ũngĩ. Andũ nĩ marakena. No ma niĩ nĩ ndĩretigĩra atumia. Tondũ katoni rĩ nĩ nyamũ ĩna nyamũ ta 400. Ũguo kũu. Katoni icio ciothe nĩ 400. Gũkũ Kenya Koguo kwĩna atumia 400 metereire mũrigo wao ũkinye. Metereire karũci kau. To tũrũci nginya nyamũ icio. Ngai. Rĩu we tondũ we wĩna gĩthimi na we ũkĩrĩ mũndũrũme rĩ nĩ kara exaggerate size kana no ici citũ. Andũ nĩ mekwendwo merutanĩri. Nyamũ icio nĩ igũtũtunya wĩra ni. Arũme Gũtunywo. Ĩĩ. Mũtingĩhotana na nyamũ ĩyo. Ekenaga tu ngũgĩ wakena ũrĩa we akena rĩ. Wĩra ũcio ũngĩ mũtigĩraga rũci. We wakena ngũgĩ rĩ. Ndĩrera atumia arũme atĩ tiga gũ focus na gũkenia ũcio ũngĩ. We wakena rĩ. Ĩĩ. Thiĩ wĩra ũngĩ. Ndũngĩhotana na wĩra wa rũci. Ũmenye rũci nĩ rũci. Ĩretwo rũci wanjirũ. Iliana lipstick. Rose nĩ ĩnu ĩna iromo nginya cia mũndũ na rũrĩmĩ rũhana rwa mũndũ. Ĩ nĩyo Rose? Ĩ. Ĩ? Era rĩrĩ, era ĩngĩ njĩrĩga kuoya. Ndũngĩcindana na Rose, ndũngĩcindana na nyamũ iria ciragũrwo tondũ nyamũ ĩrĩa rĩ ti mũndũ ndĩgakoma. Ĩ. So mũngĩcindana nayo kĩ? We rĩ wakena rĩ thiĩ wĩra Tigira Rose arĩkie. Ngwĩciria thaa icio na thaa icio na marareka tu tondũ rĩrĩ Karanja nĩ andũ arĩa tene matingĩhotana na maũndũ marĩa Rose mareka. ndangĩhotana Rose Rose ararũma kũndũ guothe. Na ndarĩ noga. Na Ta thikĩrĩria. ndaranoga. Ĩ. Ndarĩgũa, ndarĩ noga. Ĩ. So rĩu niĩ ndĩraiga atĩrĩrĩ, Eh. ngwĩciria ona andũ aya tũraikarania nao tu rĩrĩ, Ĩ. ndangĩkũgiria tondũ nĩ wakĩmũhikiri. Ĩ. Ĩ, ngwĩciria nokĩo. No ndĩrona gũtirĩ ũndũ ũreka. Nĩoĩ nĩ ihenya rĩa rũci na maũndũ mau No ndingĩhotana. ngũria atĩrĩrĩ, rũciũ ũreciria arareherwo andũ matahikĩte? Atumia acio 400 ithe ti andũ nginya mena mĩciĩ. Tondũ nĩa Rĩu nĩ ũramenyire mbei kamwe karoima atĩa? Gũtirĩ kĩndũ kĩ goro China. Eh. Tondũ ona nguo ta ici yani ũrakora nginya nguo ta ici nĩ half price ya mbeca iria tũgũraga gũkũ. Ĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩ goro China. Koguo andũ mangĩhota gũthiĩ kũu ũguo no moke na mambĩrie mabiacara gũkũ. Angĩkorwo mbeca iria twarĩ nacio na nĩ twaihũriri mbagi ya indo rĩ, no kũu kwa rũci tũtiagũrire. Ndũngĩenda gũkora gwaku. Ĩ Wanjirũ hĩndĩ ĩyo mwanjehithire he kĩndũ woire? Akorwo Oh. akorwo nĩoire karũci. Na ndambĩte kwĩhitha ũguo kũrora rora maũndũ mwena ũngĩ na ngũgĩ mahana andũ a biũ. Ĩ. Nginya ndoriri mwĩrĩ torĩ canjamũka. Hĩ. China. Ĩ. Niĩ ndĩmonanga meka ũũ we. Gũtirĩ kĩndũ matangĩthondeka. Rĩu ngũkwĩraga kwĩ handũ twambatirio na gabathi tũkĩambata kũu gwa icicio ĩ. Ĩ. Eh, we kaunagithio ngura ĩ. Ehe. Gakaunithio gakaunithio nginya ngĩigua Wanjirũ oiga atĩrĩrĩ, no niĩ nĩ ngoragwo ndĩhokeire maica makwa andũ a China. Yani andũ acio ii, ndũngĩona ta mangĩ make mistake. Rĩu rĩ nĩmũgũthianga kũu kũngĩ na ndonire ndonire nginya kũndũ mwathiaga kũndũ kwĩna kwĩna icicio. Ĩ kũu kĩrĩa ndaraca-inĩ ya icicio. Ĩ. Na ithuĩ tũkĩũĩ na Wanjirũ ithuĩ twĩ content creators. Ĩ. Tuona kanya kaba tũkome thĩ ithuĩ no tũrute nginya nguo. Hĩndĩ ĩno ndĩragucia Wanjirũ rĩ, Wanjirũ hĩndĩ ĩno ndĩramũgucia ndamũria atĩrĩrĩ, ĩngĩkũguciri mũbuto uhume. Ĩ. Tũtingĩte video ya mirioni 10 nĩ ũndũ wa mũbuto. Aigire ndangĩte video. Ndingĩte video. Ona ũngĩacomokire. Ĩ. Caina rĩu maragĩciria nĩ guoya twĩ naguo. Ĩ. Haha, ithuĩ twĩ actor. Tumia ũyũ wakwa ndũĩ nĩoĩ gũthaka. Nĩoĩ, nĩoĩ, Oh, na nĩoĩ. andũ marakĩmwĩta aragĩtwo Maica Manjĩki akĩrega. Eh. Maica Manjĩki anga ndũ. Ĩ. Ĩ, nĩ ararega. No ĩno ya kĩrĩa ĩno egwĩkĩte ĩno ya nyoka rĩ. Ĩ. Kĩnyamũ gĩkĩ rĩ, indo icio na ndikwĩra marathondeka indo ihana biũ. Ĩ. Ti kĩndũ gĩa biũ. Ehe. No nĩ kĩragamba nginya nginya kĩna speaker gĩkakũgambĩra. "Ah." Rĩu Wanjirũ rĩ, ndekũĩ nĩ kũrĩ nginya nyoka. Okay. Rĩu haha auma gũthaka. Ĩ. Ora ihenya. Ehe. We! Yatũngana na nyoka acokire ta rithathi. Ĩyo ndekwĩrĩtwo ĩ kũu. We, no niĩ ũyũ wa nyoka ona nĩ ndamakĩte. Ĩ. So China nĩ bũrũri mũkũrũ. Yani nĩ maũndũ mau tũgakinya. Tũtigũkorwo twamakinya nĩ tũgũkorwo twahurũka nĩ tũkuma thĩ ĩno. Ehe. Tũngĩgakinya maũndũ marĩa ndĩronire. Tondũ bũrũri Rĩu ũndũ ũrĩa tũrekirwo nĩ mũrage rĩ, Eh. aratũkinyiri maũndũ marĩa tũtakonera bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Na marĩa andũ arĩa matakahota gũthiĩ China matakona. Ĩĩ. Ĩ. Ũcio kubai ũrĩa ũraiga atĩ nĩ ũraigire nĩ arĩthambagia kanyamũ. Ĩ. Nĩũke atũgeithie. Kasamantha gaka. Ndĩrandaheire kuma China. Ndĩrarehire no karĩhũthagĩrwo nĩ andũ aingĩ wa gũthambia nũ. Nĩ niĩ ndethambagia, nĩ ndĩrarutĩire. Ta mũrie ciũria cia China kĩrĩa aronire. Ah, Ndakĩmatũmagĩra. Kara. ndĩmatũmagĩra. Atĩrĩrĩ Ngũgĩ. Ĩ. Ĩno yo mũndũ na andũ nĩ ngwĩra andũ. O mũndũ nĩ abatiĩ gakurubu ka arata arĩa mwaragi waganu nakuo. Andũ aganu. Gũtirĩ kĩndũ ngũkwĩra kĩgoro thaa ici thĩinĩ wa thĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩgoro ta andũ arĩa mwaragi waganu nao. Tondũ ta we Ngũgĩ tũtoaine tũtingĩari waganu nao. Ĩ. Ĩ. Rĩu niĩ arata akwa nĩ tũrĩ gakurubu keho ga WhatsApp. Ĩ. Wona kĩndũ kĩa waganu tondũ kĩu ndiĩ post. Kubai eho. Gakurubu. Rĩu niĩ ndĩ twĩrĩ. Ĩ. Ndĩkangĩ twĩtaga mawakini sacco. Ĩ. No ti tũcange. Ĩ. Tondũ ũrata ũragagwo mwambia mũcango. Ĩ. Ona he mũndũ ugaga tũtirutage kĩna kĩna mweri ĩhĩ nĩ tũkũtiga ngurubu ĩno. Ĩno nĩ ngurubu ya kwaria waganu na ngurubu ĩyo nĩ ĩtũrĩte mĩaka mĩingĩ mũno. Ĩ. Tondũ ndĩaragio maũndũ serious. Ehe. Tondũ rĩrĩa mwarehe seriousness rĩ, ũrenda tũgũcangithie tũkwĩre nĩwe ũrĩigaga ũre na mbia. Ĩ. Rĩu rĩ, kubai-inĩ tũrĩ kangĩ nako getagwo Saturday goat eating. Eka Maũtorongo ĩgetagwo Saturday goat eating. Ĩĩ. Ndaikĩtie Saturday goat eating. Arabu rĩ gagekĩrwo brackets ororoko. Ĩĩ, maũtorongo. Na gatiaragio ũndũ Nĩ gakĩ? serious. Kau ona mũcangaga mbũri mũrĩ arĩu. Ĩĩ. Ĩĩ, mũndũ nĩ kingirigiri mũkarĩa mbũri rũciũ. Ehe. Rĩu rĩ, rĩu Gakoragwo na andũ metagwo agĩcũrũ a timo, Ehe. angĩ metagwo ameceki. No tikario maũndũ ma bata. Rĩu tũnyamũ tũu atũmire rĩ. Ĩĩ. Iria akĩhingũrire ngĩko. Ndatũikagia. Ona ndera wanjirũ. Nĩ mũzito. Take njoere ngurubu ĩ hau. Ti. Rĩu rĩ. Ngakira ũguo ngakora tũ message. Rĩu rĩakorwo thimũ yaku tiwe wĩna wĩna mũndũ ũngĩ. Rĩu nĩ nĩegũkorwo nĩ Rĩu rĩ othe maranjiyĩrĩte airport Ĩĩ. tondũ ndamerire nĩ ndagũra. Ehe. Ĩĩ. Rĩu ũndũ wa Gũtirĩ mbere ũtendaga gwĩkĩra ndagũgũrĩra. wĩira na gũkorwo wĩ wa mbere. Ĩĩ. Arĩ hau. We ta mũrie maũndũ ma Caina no ũkorwo ndũramũria. Nĩ ndonire maũndũ ma nĩ magera nginya gwĩ kũndũ nginya mageraga kũndũ kwarĩ na nyama. Nganja ndathekire ĩ tweka video icio ciathiĩ nderaga nderaga wanjirũ kubaire gwendete video ĩgũthiĩ rĩ aramĩona akarĩra ĩno nginya ndekaga nginya ngĩona ngũrĩre tondũ nĩ ngũrĩra Ĩĩ. Reke ngwĩre ũndũ funny. Mũthenya ũcio ndarĩ ndĩmũhũrĩre ndĩmwĩre atĩrĩrĩ. He, ĩka andũ matiramenya wĩ Caina nĩwe niĩ gũkũ nĩ nda- we nĩ twambĩte kwaga gũtira ndini nĩ tũrathiĩte ihinda iritũ Nĩ tũrathiĩte Caina ihinda Ũmenye iritũ. gũkũ kũrarĩ na maũndũ. kwarĩ na maũndũ ma wa mũthende Ĩĩ. nĩ kwarĩ na mathiko ma Betty Na maũndũ ta hurũke mau. ũhoro. Nĩwakĩigua bado nĩ Na hurũke ũhoro. gũkũ kuoguo gũkũ nĩ ndatigire. Ĩĩ na ũmenye Rĩu ndendaga kũma- andũ matira- arabu he mũndũ ũrambiri kũhũra kubai mbica agatirenda gatarĩ we wĩ Caina Ũndũ ũcio ngarakaria bata mũno. waigua tũgĩthiĩ gwetha makuo rĩ Ĩĩ. makuo mau twamethete kilomita ta 200 Rĩu rĩ ndĩronire mwĩkĩre makuo ma Ching Chong. ĩni Ĩĩ. na twamarĩhĩire tondũ kũrĩhagwo ĩ package ng'ima nginya dina na andũ Eh. ũnĩgua dina ya kũrĩa nĩ mũkũreherwo indo nginya itaracama wega Ĩĩ. rĩu yakinyire handũ tũkĩmera atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩhie mbeca icio ĩ no mwambe mũtũne makuo ihenya ihenya twambe Ĩĩ, tũrĩkanie mwambe namo. tuĩke content. Ĩĩ, ona marigagwo nĩkĩ kĩratũkenia na makuo Ĩĩ. ndagĩka 10 nĩ twaninĩte namo no mũrage kwĩ kũndũ araninga ngona nĩ tauma nondo Ĩĩ, kwa andũ agwĩkire ũguo. we Ĩĩ. ndaiguire kwagwa gwa ngobia thĩ nĩkĩ ũcio arakuonia njoroge Rĩu rĩ. nĩ mbia ũratũmĩrwo nĩ arũme we niĩ nĩ njũĩ wanjirũ atũmĩrwo mbia ũrĩa ĩkaga gathimũ ekaga we we Ĩĩ. gagakomio Ĩĩ. ĩyo nĩ mbia atũmĩrwo Rĩu rĩ. ndũkandakarie Rĩu rĩ. Mm. Tũri tũkũri na rĩu nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrathomire mũno mũno ũgĩcoka Kenya? Ũhoro wa ũndũ ũrĩa ndĩraigire Ũrabatara rĩ gwĩka as a country. na ndĩraigire atĩrĩrĩ maũndũ mangĩ twendagĩrio nginya nĩ thirikari rĩngĩ twaragia wa thirikari mũndũ akerwo nĩ arĩhire na andũ maũndũ maingĩ tweragĩrio nĩ thirikari na ateti rĩu nĩ maumagarĩte tũtima understandaga tondũ ndũrĩ waumagara rĩu niĩ ona ndĩraigire atĩrĩrĩ bũrũri wa Kenya rĩ president oyage ngurubu ya andũ akamba akamatwara icera Agakena. Akoya Tondũ tau rĩ. ekuoya Turkana yothe. ona ti othe Ĩĩ. you know when you pick a group of ndĩngĩ nĩ tũtue watwara ndege ng'ima ĩna andũ 300 andũ acio 300 angĩhunjĩria andũ o mũndũ 10 10 rĩ nĩ ahunjĩria andũ Ĩĩ. tondũ rĩrĩ ngũrie tau tũgĩthoma cukuru rĩ twatwaragwo trip na gũkũ nginya Kĩambere dam tondũ tũrerwo thitima ĩthondekagwo na maĩ na thitima wahutithi maĩ ĩgakũgũtha Ĩĩ. rĩu tũtingĩetĩkirie cukuru yamuoyaga ĩkamũtwara kũ Nĩgetha mũkone. mukone biũ nĩ maĩ mathondekaga kĩ thitima so ona bũrũri rĩrĩa ũratwĩra ũhoro wa kĩndũ ta affordable housing rĩ oya andũ ũmatware bũrũri ĩwakĩte moke mahu Mone. mahunjie Mahunjĩrie andũ arĩa angĩ. no ndũngĩtũhunjĩri Matuĩke othe content creators. Mone gũkũ kũngĩihũra. ĩ Eh. nduoe content creators Matware US. matware US kana kũndũ nĩ tũtue nĩ affordable oya content creators matware kũndũ wĩra work Ĩĩ. tũmĩone Ĩĩ. wonie andũ Ĩĩ. andũ mone nĩ ĩka work Ehe. no tiga kũmerana tu na kanua bũrũri ũceragia andũ Ĩĩ. nĩ twarage andũ Oh, trip. that's nice. nĩ tuĩke ta cukuru Nĩndĩroire passport rĩu. nĩroire Ĩni. rĩu nĩ ũkumagario Nĩegũthiĩ Mombatha kana. ũkũmũtwara nja kambuni ĩno wanakinya rĩ na wanendwo nĩ mũrage njĩraga mũndũ anendwo nĩ mũrage Ĩĩ. tondũ nĩendete kubai mũno Ĩĩ. nĩ anjĩraga ende mũndũ nĩ enda mũndũ Ĩĩ. Kubai ĩ handũ ngoro-inĩ ya mũnene. Ĩĩ, tondũ customer nĩ magwetaga Ĩĩ. Mm. Kambuni yothe rĩ ndũngĩendwo nĩ kambuni angĩkorwo customer ndoka akakũgweta rĩu customer okaga kũgweta maita maigana ũna ona mũnene nĩ onaga hĩ nĩ ma aya marehirwo nĩ ng'ani niĩ ona ngĩraga mabani maitũ rĩngĩ muona maũndũ rĩ ona ũtekũgũra thiĩ uge ĩrĩa ndĩonete na mbote kambuni ĩgeka atĩa tarĩu okorwo nĩ tuma ta ĩno Ĩĩ. mũndũ nĩ aige he nyamũ ndĩrona na ngũgĩ ona nĩyo nĩ Nĩ egũikia ĩrĩkũ no mbere. nĩ ambe orie kĩũria Ĩĩ, kĩu nĩ ambe Ngũgĩ agwete. akoneka nĩ araruta wĩra Ĩĩ. Ĩĩ. no aya andũ angĩ tondũ tũtikĩrĩhagwo na commission rĩ Ĩĩ. andũ angĩ mathiaga mehithĩte matikamenya marona tũkũmaburũka Rĩu rĩ, Eh. twĩ rĩu ndĩ na igongona kũrĩa November 30. No nĩ nĩ Sunday. Ĩĩ nĩ Sunday, kubaini oi. Ah, ndithikĩre kũu. Goka na ngungai yaku bai ndĩnyuaga. Nĩorũrĩte na yakwa mũno. Eh, eh. Ihinda rĩa yakwa Igongona kũhurũka. rĩohaga mũndũ ĩ. Igongona rĩohaga mũndũ, reke ngwĩre Ngũgĩ. Ĩĩ. Ũndũ ũrĩa ndĩtigagĩra gwĩka igongona nĩ ũrĩa ingĩetha andũ. Ĩĩ. Yakũria Waithaka na kubai kwao. Waithaka wa Njeri. Waithaka onake ena Ena igongona igongona mweri rĩretwo ithathatũ. K-Fest. Mweri Mweri ithathatũ. ithathatũ Dithemba. Ĩĩ. Eh, ararĩ gũtwetha nginya ndĩia. Arokĩte akaimba agoka nginya kũu. Ona ũrĩa kũrokete mũciĩ ũmũthĩ. Kũu. Njoĩ wa Macaria. Na njoĩ wa Macaria kũrokete gwaku bai. Kũroka rũcinĩ tene. Egũkĩte gũgwetha. Wa Aima mũgeni waku. onawe rĩ Ĩĩ. ũrĩ oho ũretha andũ. No rĩaku ona nĩ ihũthũ ĩ. Tondũ rĩtirakĩrĩhio. Rĩtiria kũrĩhio. Ĩĩ. Rĩaku niĩ ona ndirĩ rĩrakũmakia nĩkĩ. Ĩĩ. We andũ arĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩra magoka rĩ Ĩĩ. nĩ investor naini. Ĩĩ. Rĩaku andũ no makaihũra. Makaihũra kũu. Mũrang'o mareheire Wanjirũ wa waya. Ona kĩrori kĩrathiũrũka kũu thaa ici. Maheni. Kĩrathiũrũka kũu, gĩgũthiũrũka thikũ inya kũu. Ũmare maigue kubaini agoka. Ĩri. Nĩ ũguo. Rĩaku rĩragĩ tatara rĩa kũrĩha. Ĩĩ. Na ũmenye Kenyans nĩ andũ mangĩtũma ũringĩke ũkue. Eh. Rĩu he rĩngĩ tũramaketire kũrĩa Naikuru. Ĩĩ. Rĩtagwo Kikuyu Festival. Okay. Rĩgakorwo Dithemba 12. Ĩĩ. Rĩu rĩ andũ acio tũgĩka season 1 rĩ nĩ ndamera tigai pressure ya Kenya marĩhaga wiki ya mũico. Ĩĩ. Wiki ya mũico marĩhaga ũkagũrũka. Ehe. Ũkongerera nginya hama. Ĩĩ. No matingĩrĩha mbere. Ĩĩ. Rĩu we Ngũgĩ no ũrĩhe kĩndũ kĩ Dithemba 30. Aca mbeca icio ndiambe njĩke ũndũ ũngĩ. Rĩu nĩwanyita rĩu nĩ rĩkoragwo rĩkũhete, in fact magongona mothe makoragwo me successful Ĩĩ. no before rĩkinyĩte no rĩkwambati pressure. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũrahũrĩrwo nĩ Joel Mũcembe na nĩwe ũkarehe hama. Rĩu rĩ nĩ ũbatiĩ gũtũma mbeca cia hama, ũkarigwo na andũ marĩhĩte andũ 10 rĩ. Nakwĩra atĩrĩrĩ, na kwa marũa ngũgũcaragĩria manema nĩ mabodi. Ngai andũ marĩhĩte 10 etagwo Joel Mũcembe, nĩ mũĩ? Ĩĩ ndĩmũĩ. Eh, etagwo Global Events, nĩwe ũrehaga hama Nĩ icio. mũrata, nĩ mũrata wakwa. Nĩ mũrata Rĩu rĩ, wakwa na nĩ eh, nĩ rĩu kwa Mũrage nĩkĩ tũgũkora kuo tũkĩrĩkĩrĩria? Rĩu kũrĩa by then ndinakwĩra nĩ twacokire tũkĩoywo ũguo waigua twathi Hangzhou rĩ, twathire kũrĩa maruta nginya itambaya cia ikondoro. Ah, na Mũrage wa muona ũguo niĩ ona ndĩrakirie ndaiga ona rĩu rĩngĩ ũiguaga kũmwĩta kamũndũ. Ĩĩ. Kamũndũ gaka nĩ wonete gateciragia na nĩ kamũndũ geciragia Eh, nĩ mũno kuga gaka. amenyeire kũ? Maũndũ kũndũ tũrakorwo tũkoywo na ngari. Ehe. Kambuni ona ndĩrĩ ĩraingĩra customer ona ũmwe, nĩwe kũu customer. Nĩwe Mũrage. Itambaya mundu ũgathiĩ kambuni ĩrĩa supplyaga itambaya nginya UK, mũkonio gĩtambaya kĩrandĩkwo nginya Pacific. Okay. Nginya ũkorage itambaya ciandĩkĩtwo Pacific Mattress kũu. Ehe. Na itambaya cia itĩ. That is very serious. Hĩndĩ gũkũ kũrahĩte itambaya ikahĩa rĩ, Eh. twakĩonie nginya customer nĩ moĩ gĩtambaya gĩtarĩ kĩa modern. Eh. Tondũ no nginya kũngĩethirwo gĩtambaya kĩa hakuhĩ kaigua customer iga ĩhĩ gweterera Aca. nginya gĩkĩ gĩgoka. Gĩkĩ gĩgĩũke. Gũkũ mũndũ wena. So in terms of quality gũkũ twĩ igũrũ mũno, the best. John wa phone please nĩ anjirie ngũgeithie. John wa phone please. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ ndĩramuonaga kũrĩa bũrũri wa nja agĩtwandĩkĩra harĩa WhatsApp. Ĩĩ. Na No tũtierĩte andũ nĩ tũrathiĩ China. Ĩĩ. Rĩu rĩ ndona John wa phone please akiuga ah, mũthenya wa rĩna nĩ ng'ania maga shoot content wonaiga Ĩĩ. Wanjirũ wa waya na bote. Ĩĩ. Ngamenya we Ũkĩmenya. marurume marĩa magwetereire we na rĩu nĩ ndĩracokire ndera andũ atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Eh, by the moment waumagara China rĩ, Ĩĩ. andũ othe makoragwo magĩkũgũrũkia magakwĩra atĩ niletee simu, eh, nataka simu. Ndikũhenia andũ, niĩ nĩ ndathire kũria thimũ na angĩkorwo tini ndoririe ũru thimũ kũu bado no irĩ goro. Koguo thimũ mũndũ nĩ agũre gwa phone please. Gwa phone place ũraheo nginya ihinda rĩa kũrĩha. Ĩĩ. Atĩ phone place okorwo nĩ thimũ ya 200,000 ũrendwo 40%. Ĩĩ. Katiguo ndaiguire? Nĩguo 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 nĩguo. 40%. Ĩĩ, ũrĩhage o kahora oro kahora. Ĩyo ĩngĩ ũrĩhage kahora kahora. Ĩĩ. So ũrage stress na maũndũ mangĩ mangĩ ĩni na ũngĩkorwo wĩna thimũ okorwo nĩ niĩ ndĩ nĩ ndĩ iPhone 15 ĩ, Ĩĩ. ndaigĩte ngakĩũrie 17 Eh. ku upgrade. Ehe. We abu nĩ wĩragwo na mbeca cia kũrĩa ciĩtagwo RMB. Ĩĩ. Eh, ngĩkĩũria mbeca iria nderirwo ndaci convert ndakorire nĩ 200,000 ta akuĩ ma 20. Ona kaba ũkĩgũra kwa John. Ngĩrigwo atĩrĩ ĩno yakwa atĩ ĩtarĩ value. Ĩĩ. Ĩni. So andũ othe makorwo magĩkwĩra thimũ thimũ Ĩĩ. thiĩ kwa Phone Place Kenya. Ĩĩ. Tondũ andũ arĩa rĩ mekaga atĩrĩ, andũ mariganagĩrwo atĩrĩrĩ China ũndũ ũrĩa ndĩranotire rĩ, eh, kambuni ithiaga kũgũra in bulkness. Tondũ rĩngĩ ona John nĩ magĩraga kũrĩa. Ĩĩ. So magũra na bulkness. Aha. Maragũra nyingĩ. So bei ĩrĩa ũgũkora China ona rĩngĩ John ĩna raithi gũkĩra Na gũkĩra na kũrĩa ũguo. Ĩni. It's very true. Amco nĩ maranjĩrĩte onao nĩ tũrarĩtie na mũnene. Mũrarĩtie na mũnene? Na mũnene. Nĩ tũrenda mũno ũke kũrĩa Amco. Nĩ tũgũka tũrute wĩra. Tũrute wĩra biũ. Tondũ nĩ kambuni bathi ya kambuni iria ndutĩte nacio wĩra ihinda iraihu Ngũgĩ, nĩ kambuni ya Amco na Modern. Na Amco, Amco mũnene wa Amco ndĩmũtambũrĩte tondũ ũcio nĩwe wanjĩtĩkirie wa mbere. Ĩ nĩ tũrathiĩ Na tũtiecanĩrĩire kĩndũ na mũturi. Tũrathiĩte gũcera kũu na kagoni ĩ. Tũrakora wĩ billboard nĩ tũroragia Ngai. Mũrarĩ na kũu? Ĩni. Mũthuri ũcio gĩtĩo kĩrĩa aheithiri. Niĩ mũturi ndirikanaga twaririe nake etagwo mũturi. Na ũmũthĩ ira nĩ arathiaga bũrũri wĩtagwo Poland. Rĩu nĩ akoretwo agĩthiĩ mũno tondũ twĩna mĩgũnda kũrĩa tũrendia rĩ, nĩ tũrakinyĩra mũno andũ a diaspora. Rĩu nĩ akoretwo nĩ ararĩ US, rĩu e Poland, maũndũ ta mau. Na nĩ atwaragĩra andũ taito nginya kũu, akũrehere, amũderivere. So mũturi nĩ mũndũ ũrĩa wanjĩtĩkirie wa mbere tondũ content yakwa ndĩambĩti kũndĩha. Ona hatirĩ kambuni yahete wĩra. Na nĩ hĩndĩ kambuni mĩgũnda ciathũkĩtie rĩtwa mũno. So anjĩtire kabucĩrĩ ka gwitũ getagwo Texas. No twatũnganire. Kĩnjie ndĩrenda tũrute wĩra. Ngĩmwĩra nĩ ndetigĩra kambuni cia mĩgũnda mũno mũno kĩ kĩ kĩ. Na ndirenda content yakwa ĩthũke. Anjĩrire we tũgũtwara na ũrĩa na pace yaku. Ndambirie na gwĩkĩraga o jacket ũguo. Na nĩ arakũrĩha? Niĩ ona ndĩhĩire hau hau. Twarĩha niĩ ona ndiakĩũĩ kũrĩhia. Twarĩhanire hau ngĩamba ngĩtũmĩrwo hakuhĩ ciothe. Nĩ ũkũnyua? Ndamakire ĩ. Ndambia wĩra, ndathiĩ nyitĩte thing'a, ndamenya kũ advertise. Ndamwĩra rĩu ona nĩ ndĩmĩgwetaga andũ. Na nĩ mũndũ ũrĩa tũtarĩ twahĩngĩcana na tũtirĩ kĩndũ twacainanĩire kuma hĩndĩ ĩyo. Na niĩ ndathiaga kambuni ingĩ nĩ ciathiaga ikona mũndũ nĩ arutĩte wĩra wega, ngetĩrwo kĩndũ ngathiĩ ngamwĩra mũnene niĩ ndigũkũhe nĩ ngwĩtĩirwo handũ hana. Ũrenda atĩa? Akanjĩra we ũrenda atĩa. Ngĩririkana nginya kwĩ hĩndĩ atĩrire date ya Valentine, marĩ mathiĩ na mũtumia wake. Ĩni, agĩtĩra tũke tũcire. Na nĩ mwacirire? Na mũtingĩaga kũiguana na Nĩ mũthuri wa mũturi. itĩo. No no ngĩmwĩra kĩndũ kĩ ngamwĩra re ingĩria Wanjirũ, ingĩria Nyonjoro, nĩ mũndũ ũbirivĩte in marketing. That is very nice. Na nĩ tũrenda kũingĩria rĩu. Nĩ ngũthiĩ kũu ona Ũke rĩu niĩ. tũrute wĩra. Rĩu rĩ, twĩna igongona, ndĩna igongona kũrĩa Ihũra. Ihũra Stadium. Na andũ nĩ maconfirmĩte mũno nĩ magoka. Na no tũratangatha kũu ũguo andũ moke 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 moke. And we are doing very well. Thank you very much. Ithuĩ no nginya tũgagũkĩra igongona tondũ ũrĩ o mũthuri wa bata. Nĩguo nĩguo nĩguo. Na Ngũgĩ ndũrĩ ũthũ. Gwĩ mũndũ ũkũmenete? No endire kũmena. Hatingĩkĩaga ĩ. No no endire tondũ niĩ niĩ We ndirĩ ndũrĩ thũ. ũthũ na maũndũ. Nginya ndaiguire eka ndagĩtagwo cui ĩ. Anjĩrire atĩrĩrĩ atĩ baba wao nĩ aramwĩrĩte atĩrĩrĩ, nĩ ndonire bote mena gathuri karĩa gathekaga, magwĩtaga gathuri karĩa gatheki. Kwĩ andũ makenagio nĩ kamũtheko kau gaku. But then nĩ wakenire mũno tondũ you called me, nĩ wahũrĩire. Wĩ kũrĩa ndĩ bũrũri wa China. Na ngĩkwĩra o aini marĩ gũkũ Kenya. Andũ acio nĩ ndabatĩtie ũrĩa ngũmacambũrithia. Niĩ ngũgĩ nginya video ngĩmĩona nginya thaa ici ngatheka. Niĩ ona Nĩ niĩ ngenagia thekaga mũno. mũno. Tondũ andũ acio rĩ, nĩ twendete kũmanina tondũ nĩ meyonaga marĩ andũ a bata mũno. Na ithuĩ nĩ twĩrutĩire na Wanjirũ wakwa kũnina nyoko na wanja. Wanjirũ! Wanjirũ ĩ! Wanjirũ! Ndĩrera rĩrĩ. Ithuĩ twĩ bamĩrĩ itũ nĩ twĩrutĩire kũnina bamĩrĩ ya nyoko na wanja. Kanya gothe twamĩona nĩ kũmĩkinyĩrĩria thĩ. Di, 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 di. Ũmũthĩ ndĩrara gwake. Nĩ tũrĩkie hau ũguo. Thank you very much. Ũgacokia ngatho. YouTube yaku ndũrĩ nĩkĩo ũtaramĩũkĩria. Ngai reke ngũthekie. Ndakuĩte kanyamũ gaka getagwo ka GoPro ngeke atĩ nyamũ cia YouTube. We, ngĩthiĩ gũkinya kũu ndĩragetha ndirakona. Kũria gatigirwo kũ ndaiguire atĩ karonwo katoni-inĩ ya mũthuguiti. We niĩ nginya bagi ndagũrire rũcinĩ rũu. Ngĩthiĩ. No wega tondũ nĩ nĩ Ndimakaga. hau noho ndakĩoneire kanyamũ ngakĩonaga rĩu ngakĩrĩaga. Ningĩ YouTube thikũ ici nĩ ĩratũhũmia mũno. Mũno, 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 Tũrona ti wĩra kaba mũũru. rĩrĩ. Ona nĩ ndona rĩu kaba kũrenganga video icio ũcikie Facebook nĩ irĩrehe kĩndũ Irehe gũkĩra kĩ. kĩndũ. YouTube ĩna wĩra mũingĩ mũno YouTube ti wĩra kũ-edit, mũhũthũ. ndũ. Thank you very much. Thank you very much. Namba yaku ya thimũ. We. Ndigera ũhoro ũcio. We. Thank you rĩu mũke gũkwa Modern Furniture Pacific mũgũre indo tũtũngane Sunday kũrĩa Ihũra Niĩ nĩ Stadium. njũĩ ũrĩa nyonaga. No namba yakwa ya thimũ by the way ona ingĩaheana kana na njage kũheana rĩ. Ĩĩ, no Ĩkorwo moĩ. harĩa social media. Ĩyo nĩyo namba yakwa official by the way. Okay. Thank you very much. Thank you for Tondũ coming. he mũndũ ũngĩgĩtũma kĩndũ 0714 64 9609. Mere magũikĩrie kĩndũ Mpesa maikagia. ti thimũ kũ Mũgũre mzingo ũmwe anyue we hũra cuba baruthi igĩrĩ. Baruthi igĩrĩ ũguo, kahora kahora. Yes. So thank you very much, ũgacokia ngatho cia mwanya mũno, tuonane hĩndĩ ĩngĩ Ngai enda nĩ wega. Ndeto njega kũrĩ we mwĩroreri wa Ngũgũ wa Karanja MCTV atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie wĩra wa gũkorwo tũkĩmemerekia, rĩu tũranina mĩaka 5 kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie gũkorwo tũkĩhutia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteka. Nĩ twakĩire andũ manyũmba makĩria andũ 65, tũkamakĩra nyũmba na tũkamahe indo cia nyũmba, nayo mĩtũrĩre yao ĩgathiĩ na mbere gũkorwo ĩgĩcenjia. Nĩ tũhete andũ aingĩ mũno irio, kwĩna andũ aingĩ mũno tũcereire na tũgacenjeria mĩtũrĩre, na nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu ũguo rĩu nĩ tũrakũngũĩra mĩaka 5 kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie gũkorwo tũkĩmemerekia. Niĩ nani Ngũgĩ wa Karanja ngakorwo ngĩkũngũĩra mĩaka 15 kuma hĩndĩ ĩrĩa ndambĩrĩirie gũkorwo ngĩmemerekia. Angĩkorwo twenda gũtuĩkĩra kĩrathimo, angĩkorwo wĩ mwa fan of the Mũrĩo family, nĩ ngwenda kũnyita ũgeni mweri 30 mweri wa November kũrĩa Ihũra Stadium kwambĩrĩria thaa 6 cia mũthenya nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ, tũkĩnyitane all the Mũrĩo family, tũgakorwo tũkĩnyitanĩra kũu mũthenya ũcio mũkeyumĩria kanini na kanene nĩgetha maũndũ mothe makahanĩka wega nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Mwathani. Nĩ Ngai ũtũrutĩte kũrĩa guothe atũrutĩte, nĩwe ũtũrũgamĩtie, nĩwe ũtũkinyĩtie haha, tũgatũngana tũkũngũĩre mawĩko make. Karibu sana.